Munini wa President Rigathi Gachagua akiaria cukuru-inĩ wa Kagũco Mathĩra kaunti-inĩ ya Nyeri kũrĩa aheanĩte bathi ya cukuru atarĩirie atĩ thirikari nĩ ĩharĩirie kũna kũgitĩra biacara na mawĩra ma Kenya hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ atongoria a Azimio makihinyĩrĩria thirikari yoe makinya ma kũgũithia thogora wa mũtũrĩre. Rũciũ rũrũ nĩ tũbangĩte wega mũkungire akorire ũũ mũkungi akorire ũũ ukire mũndũ wĩna mwana mũgongo. Munini wa president augĩte nĩ wĩra wa thirikari kũgitĩra indo cia mũingĩ ĩtegũthutũkania arĩa marĩ na arĩa matarĩ. Heana itĩo na kĩndũ kĩa mũndũ okorwo nĩ kĩnini nĩ gĩake nĩ kĩheo gĩtĩo ona okorwo nĩ kĩnyinyi ona okorwo andũ aya no mũmaire aya muge matirĩ marĩtwa ithe yao matiũĩkaine na nyina matiũĩkaine nĩ ciũmbe cia Ngai. Gũtirĩ wandana wa mũgongo twaikĩrũmagamire na William Ruto na Rigathi wa Gachagua nĩgetha tũgateithĩka. Augĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ njĩra ya mũtongoria wa Azimio ya gwetha gacĩra ga kũingĩra thirikari-inĩ kũgerera mũrango wa thutha, akĩregana na ũrĩa atongoria a ũregani makoretwo makiuga atĩ maratetera mũingĩ. He is trying to blackmail us into talks. I want to confirm to the people of Kenya that the government shall not give in to blackmail. Atongoria aya makiuga gũtikũhoteka gũkorwo na atongoria makiunanĩra njong'wa na thirikari kuona gĩthurano nĩ gĩathirire na arĩa mahotanire makiheo iturwa. Ithuĩ tũrĩ andũ a Mathĩra na tũrĩ andũ a Nyeri tumesimama gangari nyuma yenu na handshake hapana. Your Excellency ndũgetĩkĩre ngeithi. Your Excellency ndũgetĩkĩre ngeithi. Tũtingĩetha thirikari tũcoke ningĩ tũthiĩ tũnengere Raila na nĩo maratũgiaga rĩrĩa tũrethaga thirikari. We are behind you, we are strongly behind you na nĩ tũkũnyitĩrĩra thirikari ĩno itũ. Nĩ ũkũgeithia geithania ciake kũrino mere iganĩra nĩ sympathy aretha na maũndũ marĩa mothe marathiĩ bũrũri ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo Gachagua nĩ ateteire atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ kumana na kũmenererio nĩ mĩrũgamo yao ya kũregana na mendekithia ma Raila Odinga kwaranĩria na President William Ruto. Nĩ matige gũtũmĩra andũ a Azimio kũhũra imwana citũ. Rĩu merekeire Kĩmani wa Ichung'wa tondũ nĩ marona nĩ arakũrana nĩ arendwo nĩ andũ na nĩ aretĩkĩrwo. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Mũnene.